Kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya gwĩkĩrwo gwa thitima matũũra-inĩ ma Kariko-inĩ na Mũgwandĩ wadi-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrehete mwĩhoko kũrĩ aikari thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya, matũũra maya marakoretwo matigĩirwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere, kuona mangĩbatara mwaki wa thitima no mathire thabarĩ ndaya. Ciĩko cia ũgũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ maya ikĩongerereka kumana na wagi wa ũtheri. Maboya arĩa mothe tũtũũraga tũboyaga rĩu nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra, koguo tũracokia ngatho tũkauga nĩ wega. Kwa mĩaka mĩingĩ tũtumbuka mũno nĩ thitima, no mũthenya wa ũmũthĩ tũna ũndũ tũngĩkenera nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ o harĩa arĩ na mũkĩre ngatho citũ. Tũtirarĩ na thitima na rĩu ona kũrĩa kũingĩ gũtakoragwo na thitima nĩ njiguangĩte tondũ nĩ njerangĩte ũguo tana kũrĩa Kimĩri ngakora nĩ gwĩkĩre thitima andũ acio maratũraga ndume-inĩ ta ithuĩ. Thitima nĩ tũkinyĩire na rĩu itũkinyĩire nĩ tũkũbota kũrĩithia wega, tũkabota kũthĩagaria na macini icio, ona tũkabota gwĩkĩraga kĩndũ ta thimũ bandũ ba mũndũ kũthi kwene, rĩngĩ wathiĩ wekĩra thimũ kwene ũgĩũka nĩ thũkire nĩ ũndũ rĩngĩ ciana iroku na nĩ ikũthaka na thimũ ĩyo. Magĩtũgĩria mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ kuma na tabarĩra ĩno, aikari aya maugĩte nĩ mekũhota gwĩkũria mbeũ njĩthĩ mambĩrie mawĩra na arĩmi mahote kũgũra macini cia gũthĩa mahuti. Kwena wĩra MP raugire gũcireta nĩgetha itũũra rĩkorwo rĩgĩkũra, rĩgũkũra rĩu na koguo tumeshukuru sana na gũtũretera ikĩngĩ kũringana na andũ merĩirwo na rĩu mekuona nĩ ciarĩkia gũkinya nĩ gũkorwo gũkũ thukuru tondũ nakuo na security ya njiganu na nĩ twakena mũno. Nĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkĩrĩrwo thitima icio, twekĩrĩrwo nginya ici twĩtaga token meters na nĩ tũkenete mũno makĩria. Kĩrĩa tũkoragwo tũkĩ-expect kuma kwĩ mũtongoria nĩ ciĩko. Mũtongoria eke ciĩko iria mwananchi arabatara na rĩrĩa athiĩ na mbere na gwĩka ciĩko nĩ tuonaga nĩ kũrĩ wĩra araruta. Matthew Ngatia kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga matũũra marĩa matakoretwo na thitima marĩ mũbango-inĩ wa kwamũkĩra tabarĩra ĩno. Itũũra rĩrĩ rĩa Mũgwandĩ kwĩna kũndũ gũtararĩ na thitima na nĩ tũkũbota gũconnect andũ makĩria ya 90 na thitima. Ĩmwe ya agenda ĩrĩa ya Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ eranĩire atĩ akiuga arĩki mĩaka ĩno 5 thĩinĩ wa Kirinyaga Central nĩ tũgũkorwo tũconnectĩte na 80% ya aikari a Kirinyaga Central na thitima, na bau nĩbo tũgerete tondũ twĩmeku project nyingĩ mũno iria irathiĩ na mbere ibinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.